basic ya urimi ni tiri na hihi hakinya ni urimi ni turoraga tiri bitu ria kwagirire hi muno tarimi muno makiri ihinda-ini riri yeah yes wa mbere tiri ni foundation ya ngirigaca koguo o murimi ni fatie kurora tiri waku ni tuonete kahinda kanene hena kindu twitaga soil nutrient removal o mwaka ukaruta nutrients thiine wa tiri ona waruta tiri waku ukanyiha turutaga nutrients atia tu muremire ni arore tiri wake tari bengi account ino ri ina kindu twita fixed amount he andu tangikiria na every time wahanda kiri urahanda ukigetha ri kiu giothe wagetha ri ni kiumite hari tiri-ini now you can imagine uraruta utegucokia ukaruta utegucokia kana kiri uracokia ri ga saving kari uracokia hari account ini iri ri ndira match kiri uraruta okay kugwa ni turona ihinda turaruta muno ukira uria turacokia turuta muno ukira uria turacokia toria wauga over the years nitwonete arimi no kwetha magethaga no matiekaga practices cia gucokereria Unoru tiri-ini na ungiroga kuu migunda-ini indo ta mushrooms ndungiona iyo ni indication makuno akana ni tazera ahikuria kwe makuno no ndiona ta makuno matuire o makuno mameraga ni undu Unoru ni undu Unoru wa tiri that's a good indication at tiri waku ni munoru na ni ukuhota ukuhe magetha mega ni mama kuno ri ona thaici themba turamagura ri kana riri no akora wathie mugunda ri wahura icembe ukona kagunyo kehitha na hau riu ri murimi thiko ici murimi ona ndoe twathire ku tiri wahinyire ona mutue wari mugunda wari tiri wanyita ri ni kindu kiega thaici ri ni rukungu you see through because miaka na miaka ri tuthiete tukihuraga ukaruta utegucokia igakinya handu murimi akanje kuga mugunda wakwa ni wanoga it's because ni that imbalance uraruta mo tano uracokia uraruta ngunia 10 cia mbembe undu uyu ucangeire gukora ati nwi tene twari na migunda minene I don't know tundu kwari ona hiyo ikona kwa yugo tereka ni wana undu mena mugunda munene hini tondu hi twari maga tondu twari magicigo giki then tukamba tugatiganiria ningi next kimera kiu kingi tukara hi ni twendirie tiri muno kana ne gwakunderire gwa kurima uria twekaga tene ri as you have said warimaga kimera giki haha next season ri mukatiga mugunda ukagya kahinda ga kuhuruka ni twatwaraga thumu mugunda na ugakora mugunda ni uraheo kahinda gwicokeria thiko ici kwanja murimi urarima na mai ikiria kirauma ri atari aragetha ri already ni akite atia ni handite the next one handitwo hau ati ko ni bebe kugetha cia njua ri already hena mboco cihanditwo wakora mugunda nduragia na kahinda ga kuhuruka it cannot take it for long he handu gukinya kwire ai hapana ona ni ndanoga ni wanoga riu ni hoto kinyite na riu ogwo tiri hihi uranoga ri of course niguo ura affect kiria turaruta nima thiini wa mugunda tondu tiri utari munoru ri ona tondu mimera wahanda ni indi kigucagia kiria gitiri-ini koguo nikio hiturona hiyo na productivity ya kiria turaruta ni ranyiha exactly na nikio kuona hau gabere hau tene andu ni magethaga ngunia nyingi okorwo ni kindu ta mbembe ukaigua coco ni augaga ndagetha ngunia 30 ikangima no thiko ici ona kuona ngunia 10 ndungiona. So those practices have continuously decreased the yields. Na nikio kuona magetha thaici mathiete thi na food security as a country we are not at the place where we want to be. Yes. Atutikiki blame hihi muno makiria ona ithui ona ri ndiu kana ria niricangeire tondu tari riwa nirara muno ndiu kana ona na tukire kwina summit ria iko tutigike igno nginya ni gukinyete handu riu tuikarite thi thiko ithatu twaririe uhoro wa maria maturigiceirie rira noro no ricangeire o hakinya ni tiri riu atukania our practices ici ciraruta more than we are returning ukio tukanie na riera uria ricenjete ugakora riu murimi ni arahinyirika even more
tondu hau tene ni twakoragwo na he kahinda mundu angiahotire kuga ati mbura ikanjiriria mweri 15 for example na ni mambura igakorwo ikanjiriria muthenya ucio wakorwo wihaririirie we ni wahanda mbura muthenya ucio wikinya ri wakora nio wi tayari no thiko ici ri that is not the case urakora mbura riria yanjagiriria season ya urire mbura kana gakaura kanini mbembe kauma for example gukara mbembe yaku weka ate murimi nyonete affectetwo muno na gucenjia kwa rĩera nĩ murimi wa kahũa no na ta kahũa tene kwari na kalenda ni twamenyaga kahũa ni hindi karathuthuka nĩ hĩndĩ kena mahũa hĩndĩ gacuaga twagetha kahũa tũgakena nĩrarika he kahinda twatwaraga mĩtĩ ya kũnyitĩra kahũa gatikaunĩke that's true tondũ nĩ tũramenya it's this time of the year kahũa gĩgũkorwo gakuĩte nĩ tũkwenda atĩa tũtware mĩtĩ ĩnyitĩre kahũa gatikaunĩke thikũ ici rĩ kahũa karenda mahũa karĩruta o rĩrĩa karĩenda karĩanjia kwĩrua rĩrĩa gatukanĩirwo tondũ rĩera nĩ rĩacenjirie those are one of the things na it might look like a simple thing no harĩ mũrĩmi rĩ that confusion ĩracenjia maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu kwarĩ na mũrĩmi nĩ amenyaga mĩeri ĩno nĩ ya kahũa mĩeri ĩno nĩ ya mbembe mĩeri ĩno nĩ ya mboco no tha ici rĩ angĩkorwo ũratua rĩrĩa ũbatiĩ kũrĩmĩra mbembe rĩrĩa ũbatiĩ kũhanda mbembe no ũratua kahũa no mũrathiĩ gĩthĩi wakora nĩ gũtukanire biũ Godfrey nĩ ekũgwetete ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thumu tondũ ithuĩ twatwaraga thumu mũgũnda nĩtwariraga mũno na thumu tondũ fertilizer yokire thutha mũtheri no tha ici anga thumu nĩ ndaiguire rori ĩmwe ya thumu ndĩrahutĩka nĩ kĩndũ ta ngiri bothe no agĩrwo kũndũ kũraihu mũno makĩria tondũ hiũ na mahiũ matingĩigana hakinya nĩ fertilizer arĩmi nĩ merĩ na ũmenyo ũcio wa kũmenya ngũhũthĩra ĩno thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ ũguo nĩgetha rĩrĩ kũ balance kana kuongerera nutrients icio irora thĩinĩ wa tĩri wa mbere reke njuge thumu nĩ ũtũire no mahiũ marĩa arĩmi marahũthĩra is not the right in the right form wa mbere thĩinĩ wa ũhũthĩri wa thumu ũhũthĩre thumu mũhĩu ũrĩa ũtararuta ndogo thumu ũrĩa ũngĩhota gũikara naguo nyũmba-inĩ na ndũkaigue nĩ ũranunga ũcio nĩguo thumu mwega wa kũhũthĩra koguo twenda arĩmi mahũthĩre thumu ĩthondeke condition ya tĩri alafu mongerere fertilizer nĩgetha fertilizer ĩhote kũhe mĩmera nutrients thumu ũrĩa waiga ũkorwo wĩ mũhĩu thumu ũkorwo wĩ mũhĩu nĩ woma ume alafu ũkorwo wĩ loose ũrekanie nĩgetha ũhũthĩre mũgũnda-inĩ ti gĩcoro tikĩrĩa kĩigũ yes tikĩrĩa kĩigũ wambe ũigũ hau nja ũniare nĩgetha ũhũthĩre mũgũnda-inĩ alafu thumu ũgathondeka soil condition alafu fertilizer ĩkahe mĩmera nutrients na ngakĩimagine o ũrĩa hihi tũragĩcenjia rĩ maũndũ nĩ macenjetie even in terms of technology hakinya ona ni kuhe mai na maundu ta mau ni maundu mariko hiwonete arimi mangihimbiria hakinya ni urimi wa kiriu mangiteithika muno makiria urimi wa kiriu ri technology no irathie gikuraga na turi arimi ri tungia kuoya chance ino ya kuhuthira technology ino nitugutigwo thutha so technology ni yukite ya one nĩ twĩ hau tene nĩ twarĩ maabitha ma agriculture aingĩ mũno na mokaga nĩ maceraga icagi mwaigua mũthenya ũyũ nĩ hĩndĩ aroka gĩcagi kĩanyu rĩ ona no mũhate bara because mũrĩmi nĩ onaga bata wa mũndũ ũyũ nĩ aroka gwaku agacera gwaku mũgathiĩ mũgũnda gwaku mũkaria ũgakorwo at the end of the day he kĩndũ watigwo nakĩo information unfortunately tũtirĩ nacio thikũ ici extension afitha wa thirikari atereire vario bado tutire haria turenda no at least things are getting better no rĩu wĩna technology rĩ o mũrĩmi rĩ thikũ ici ena thimũ na to nginya ĩkorwo smartphone ona kabambe kamwe as long as wĩna thimũ information no ĩgũkinyĩre so those are some of the things turahũthĩra gũkinyĩra arĩmi tondũ nĩ faster mũrĩmi wa mũtũmĩra message nĩ naihenya angĩkorwo na kĩũria nĩ naihenya no thimũ-inĩ naihenya so those are the technologies we are using angĩenda kũmenya harĩa angĩgũra tuge nĩ fertilizer kana nĩ ndawa no kuoya thimũ naihenya gũcheck na akona naihenya so kuoya information yothe gũkinyĩria mũrĩmi
using technology iratuhe a very easy way ya gukinyeria murimi information. Yes. Tukiaria horo wonoru wa tiri ri tondu ni tuonire ni turabatara kuhe tiri witu kahinda nigetha we rejuve kana we kiugo we cokererie we ngorobathi tiri we kona soft life but demand e iguru muno ya irio tondu in fact turahota kwihunia irio tuko balance maundu maya meri tondu ngwiciria kiria kiratuma murimi ndakareke tiri hihi ni aramenya no akona atiriri ndaga kurima ri kwina indo irabatarania so tugo create balance iyo atia hena kindu twitaga conservation agriculture. Conservation agriculture ni murimi ndageke disturbance tiri-ini. Wona arima agetha ndakarute mabebe nigetha mahote gucokereria nutrients thiini wa tiri ucio. Wona arima mboco ndakarute arute o mboco the remainder atie tiri-ini nigetha icokererie onoru tiri-ini. Na iyo ni imwe ya njira iria ingihota gucokereria onoru tiri-ini. The other thing we recommend hena kindu twitaga regenerative agriculture. Regenerative agriculture involvaga indo nyingi na imwe ya indo icio ni andu mahande miti. That is one of the things. President witu ena vision. Hena haria arona. Ni arona haraihu. Andu mahande miti nigetha tukorwo twina mai na nigetha andu mahote kurima wega. Na wagita kindu kiriga goro muno makiria mai tondu tugire fine tiri niguo foundation ndungirima utari mai na mwaka uyu kwanja ukianjirie turari na season ni njuru muno tugutiari mbura gututiari na irio hakinya ni mai ri murimi akuhota kuhuthira mai maria arona gutigirira ati ni ama maximize nigetha one maumirira mega. Ona itanacokia hau hena kaundu wa gweta ni ati migunda ni iranyiha andu no maraingiha na no mararia tono twakuria ni turaingiha muno na mugunda niguo ni uranyiha riera nario nirio riu ritirenda ukurie kindu so as a farmer the little you have turenda riu to maximize. Iyo ni migunda iyo ni mai na fertilizer. Mai maya ri oguo auga mbura ni iraga kura ona haria tuigagira mai ri ugakora agiko ni uri kadamu kana karui ni karaniana na ihenya. So the little one you have ni ati ungihuthira wega few or maximize. So nikio this is one of the things turenda kufundithia arimi how best to use the little you have. Kiria kinini we nakio niki how much can you get from that. Na part of that nikio Jesse agwetera conservation, regenerative, menyerera tiri, ika maundu ta crop rotation, ugakorwo kiria kinini we nakio ri ni urahota ku maximize because at the end of the day no turiria no ginya turie na ruo niho hihi ngucie tugukinya tutigakianjiri gukiheo irio ithondeketwo na nejwe ni gukire na ndereti uyu yanjie mura hindi kana arimi ni mara feel threatened tondu we kon tugithondekerwo irio ri niwe murimi uyu ena bata no gwetha tuorania atiriri twari horo wa extension officers aria mukaga hindi utene gucia irio twakumitie urimi wende twakumitie urimi bururi uyu murimi wa iriari na bia you know ni hatwatereire ni hagire na ka disconnect hindi ore maundu macenjirie ri ni information ni yanjirie kana rima kia uthomithio go catch up na maundu maya kana ni hatuorire tondu hindi twa evaluate urimi muno makiria no tha ici kidogo hindi turacokereria na no nyende njuge one of the points my colleague augire ni digital transformation thiini wa bururi uyu maundu no mathia magicenja maundu no marathie magicenjagia na ithuĩ ta arimi hena technologies iria cikoretwo ci disruptive ati ungikorwo wina feature phone kana smartphone ni kuona mathomo ma urimi hau thimu-ini na some of the platforms here hau thoko-ini na ona no thie Play Store ukoya app ukarora na hena thoko cia arimi nigetha mone githomo na mone soil testing services na mafundithio maundu maingi ma ngirigaca. So as the private sector ni twekite that
capacity building through technology area twinayo thaa ici na hena imwe itagwo ya Rabodega na andu no mamione hau Play Store. Kugo ndũngĩtigithũkania maũndũ ma digital no ũrĩmi thaa ici iratwara no maũndũ macio mathiaga hamwe. WhatsApp group imwe no nginya wĩkĩre WhatsApp group imwe na hihi tukirora maũndũ megiĩ tuge tũgũturie ũhoro wa maĩ rĩ tiga ũkũrĩma kũ conserve maĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ arĩmi maguo no gũkorwo makĩmenya tondũ twaga maĩ tũgwĩka atĩa? Good. Wa mbere rĩ some of the technologies ona ti technology nĩ gũcoka kũrĩa twarĩ mbere. Mĩgũnda itũ atĩ ihote kwĩigĩra maĩ kwaura wĩigĩre maĩ ti atĩ kwaura mothe magathera na rũĩ. Yes. Technology ciĩho cia conserve maĩ tĩri-inĩ. Example njega nĩ ũngĩthiĩ somewhere hatarĩ kwarĩmwo, somewhere in a forest hatarĩ harĩmwo, wenje irima in a dry period ũgũkora hau hena maĩ thiĩ harĩa tũrĩmaga mũgũnda ũrĩmagwo no nginya mũrike dry. What happened? Nĩkĩ gwathire na mbere? We need to go back to ũrĩa kwarĩ. Wa mbere tũhe tĩri witũ the best opportunity ya kwĩigĩra maĩ, na marĩa tweigĩra rĩ twa harvest kwaura rĩ tuhũthĩre technology ya kũnyihia maĩ ta irrigation, ta drip irrigation ĩhũthagĩra maĩ I think 30% of what you need, uga save 70 otherwise maĩ mangĩorĩra. So use these technologies to improve your production. Nĩ wagwĩta ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo testing ya tĩri kana tĩri gũthimwo. Mũrĩmi angĩkorwo hihi tĩri wake no gũthimwo wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo rĩ na ta rĩu niĩ harĩa ndĩ thaa ici ingĩtua gũthimithia tĩri ikĩanjĩrĩria gũthima tĩri. Wa mbere reke njuge tĩri nĩ ũbatiĩ ũthimĩrwo tĩri thutha wa kahinda ka 3 to 4 years o mũrĩmi. Yes, nĩgetha ũmenye the soil health status, na nĩkĩo kumania na riboti ĩrĩa ũkũheo nĩ ngirigaca ũcio nĩ gũkwĩra tĩri waku ndũrĩ na kĩna, tĩri waku ndũrĩ na kĩna na nĩ ũkũhota solve that issue nĩgetha ũkorwo wĩna magetha mega. Koguo soil labs are all over the country. Nĩ kũrĩ labs cia tĩri. Ona waingĩra hau thimũ-inĩ no ũthimĩrwo tĩri wĩte ngirigaca oke mũgũnda aũthimĩre tĩri na ũheo riboti o ta mũrwaru. Rĩu ũrĩa rarĩ nĩ gatirĩrĩ tĩri ũyũ nĩ ta mũndũ no ta mũndũ athimwo acoke aheo thumu nĩgetha ũheo recommendation gĩkũhota gũgũteithĩrĩria nĩgetha tĩri waku ũkorwo wĩna afya njega. So the minute wathimirwo wĩrĩ tũrakuhana ũũ na nĩnjũ hihi nĩ ũkoragwo na indo itiganĩte anga calcium anga phosphorus, rĩu hau nĩho ũkũmenya angĩkorwo nĩ fertilizer ũgwĩkĩra ĩno na ĩno nĩgetha yongerere hau nĩho rĩu ũmenyo ũcio ũkorwo umĩte. Report in general rĩ yũkaga na maũndũ several. Wa mbere rĩ he kĩndũ gĩtagwo soil correction. Ona tũtanakinya kĩrĩa ũgwĩkĩra rĩ we need to correct your soil first. Nĩkĩ tũgwĩka twĩke correction. Tondũ wĩ haha tũrenda ũkinye haha, what can we do? Wambe ũcoke haha, hau nĩho ũgakora wĩkĩrĩtwo recommendation ya lime, wĩkĩre thumu. Tũtirĩ tũrakinya fertilizer. Ona tũtirĩ tũrakinya haraihu. Tondũ angĩkorwo rĩu waku ndũrĩ na afya rĩ ona wĩkĩre fertilizer ndũgũkorwo wĩka. Yes. No ta mũndũ ona ũmũhe irio rĩ angĩkorwo nĩ mũrwaru rĩ twambe tũrigite mũrimũ. Bas twambe tũrigite tĩri tũcokie kĩrĩa ũrendekana ũikare ũrĩa ũbatiĩ gũikara nĩguo rĩu tũke na fertilizer. Rĩu haha twakinya ha fertilizer rĩ mekorwo kĩrĩa ũrenda kũhanda. Kuga nĩ mbembe agathiĩ harĩa thutha akarora mbembe yendaga kĩ na kĩ icio ũgagweta calcium, potassium, nitrogen yendaga cigana. Rĩu kuma hau akarora tĩri wĩna kilo 10, mbembe ĩrenda kilo 30, koguo nĩ ũkuongerera kilo 20. Iyo nĩyo recommendation. Ũkũringana na kĩrĩa ũrahanda. Exactly. Ũgakora at the end of the day rĩ ndũnekĩra kĩrĩa gĩtarabatĩra. Tondũ wekĩra kĩrĩa gĩtarabatara ũmenye iyo nĩ cost, nĩ ngarama wekĩra na mũmera ndũrabatara. Rĩu aida nĩ hathara kana kĩrĩa wekĩra hau rĩ gĩthiĩ gũthũkia even more. Koguo it's very important gũthima tĩri. Nĩguo nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩho. Na hihi tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi mũno makĩria tĩri na maũndũ ma kĩrĩu, ũrĩmi wa greenhouse onaguo no hihi nĩ ũteithĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ twĩna
in season irio hindi ciothe na ke murimi wabatara kumenya maundu matiga tondu thiona greenhouse gutina tiri yeah ino ni technology hi arimi mago ni gukoma kihimbiria tha ici iyo ni technology arimi no mamioe na mamitikire tondu thiku ici hena different type of technology. Hena technology ona itagwo soilless media. Soilless media. Ukarima utai na tiri wina media ya kurima. Hena guku tauni andu no meke maundu twitaga vertical farming. Wakorwo wina small space ukahanda kindu. Ka balcony kaira. Balcony yake ya wira. Balcony yone wira. Koguo urimi wa greenhouse ni imwe ya technology iria iguteithĩrĩria especially kundu twitaga arid areas kuria gutari na mbura ya kuigana. So those places no one umithio kuma tĩri-inĩ. Koguo technology ta greenhouse no citeithĩrĩrie miena kundu ta kũu. Na tukĩrĩ na ataramu bado mohigĩrĩire tondu ninyonaga nĩ utaramu wayo specific kuria tondu ringĩ no ukĩmĩake ningĩ mũkuĩre kũndũ. Neguo kana uhande kindu gitabatie guhandwo kũu wakora no ũguo kĩrakua gĩtirahota na environment iyo. So nĩ harĩ ataramu. Na tukirona haria turi tondu njue mukire field-inĩ ucio uguo no ndumikaga o muthenya twarora future haria turorete twakinyukia makinya ma tukinyukia ri tuko tuhana ati hakinya ni urimi maybe the next miaka 5 uguo. Reke njuge the future of farming is very rich. And the next millionaires megukorwo arimi farmers. Oya toke kugere. Muke thini urimi. Koguo the future is very bright. Okorwo arimi ni megwitikira ku embrace new technology na getha mahote kuona umithio. Yes. Arimi magomagirwo ni challenges ihana atia hakinya ni kuona umithio wao. Maundu maria main maradili namo ni mariku? First of all ni about soil health. Uguo twaugai kumenya kana maundu maria ureka haria mugunda-ini waku ri kana ni marathukia tiri. Not today. Ni tiri nducenjagia umuthi. Uria ureka umuthi ri 2030 ri ni ra affect 2030. So bado hena ino twita knowledge gap maundu-ini ma afya ya tiri. What can I do now to make sure mugunda wakwa ni ukorwo we na afya miaka iguka? That is one. Number 2 hena this technology ciroka na production. Kila kitu ni kiracenjia, inputs, fertilizer, dawa ici ni cirathii cenjetie. Rimwe ni urakora murimi information teno ndirakinyira murimi na ihenya, agakorwo areka maundu maybe tumete old school outdated kidogo, ni mahetukitwo ni kahinda ndarahota no ndarenda ni ati information ino ndira mukinyeire because extension is very expensive. Imagine igoro muno. Imagine then all DCO the Kenya tehena modo na duthi it's a very expensive affair. Wakora information reaching the farmer. Information eho. We have the database it on very rich. Adu maramenya uri urimi utari na university, private companies, all the main research. Wadi waka meta Kenya Agricultural Livestock Research Organization. Data. A lot of information. Wadi private companies yara how to get research to ado wira wao no research. The best practices. No, this information getting to the farmer is where now turageria go cross that gap. Now that is where one of the things we are doing niteno expo ino twinayo weekend ino roka. An opportunity kana platform ya arimi moke hamwe. First of all, mone technology, information, ma interact na andu aya othe. Muno nao murimi kwa murimi. Interaction ya murimi kwa murimi. Ukakora murimi ekuma Murang'a acemania na wa Kirenya amaje kwaria kwanyu guthiaga atia. You know, that exchange of ideas and information. So this is things we are trying. Information ino yothe twinayo ri ikinyire mwe uria afati kuhumihudira. Na no gwetondu mwega kaingi ndio kana ni undu ungihimiza kaingi murimi uria ureka maundu ya kwagirire ni akoragwo easier guthomithia murimi ungi tondu kaingi tuonaga agikorwo we wekire o kaingi tuona mundu wikite ndo naga succeed ni easier hi ona gukira mundu we fine tutiarega extension ni mathomeire no hihi arimi aria marathoma ri hena bata ona wa guthomithia aria angi matoi tondu ngisi hau ni information ni kuoyo na ni kwamukirwo wega.
gwiciria information igukorwo very easy ukinyira neighbor yumite kwi neighbor ku igakorwo easy koguo eke tukorwo twina platform arimi mangihota gushare information na arimi aya angi nigetha uria aramenya thiini wa uria aramenya kurima wega afundithia ucio ungi nigetha amenye kurima wega koguo ithuĩ tayara na kambuni icio ingi nitugukorwo kuria Mutithi Agitech wiki ino Friday na Saturday na hena ona bengi hena andu a guthondeka greenhouse hena andu a guthondeka dam nigetha arimi mahote kumenya koguo o murimi okorwo you learned okorwo ni urenda guthoma okorwo wina interest ya gwika urimi reke tucemanie Agitech Mutithi. Okay. Yes. Na ni wagweta kindu kiega muno makiria as much as turenda ku maximize input besha no cia bata muno makiria. Hii ni turona ni monete kundu arimi marafacirwo marafacirwo na njira ya kwirwo atiriri ona economy ni mabengi na kiri hena kigina tuge kia arimi tariu sako ni jori ciekaga maundu mega muno na cooperatives but ni riu tukanya tukinyo ona insurance tondu tariu ri arimi ni ma insure irio magwa ni ku insure tariu kindu kingioka ithieri ugucoka wiki atia uria tucokete kuona ni ati ti mundu umwe ndangihota to support murimi kuma kiambiriria nginya muico ri mundu umwe ndangihota we need to come together tutayara uria twikaga ri ni gu partner mugakorwo mwina partner hena ya partner wa mbegu Agitech kwina wa fertilizer yara ugakora kwina bengi hau kana sako wira wao ni gu finance that process alafu muico biu ri ugakora pia kwina partner wa kugura kiria kiraka wa thoko at the end of the day wakuria na murimi ndari na handu ha kwendia ri the next season ekuhanda ki ekuhanda ati in fact gaza mukanda kadidi jue kwa rivite kwa ati kwanza kukwenda soko kwanza yes tukamba kwa ati dania ndio yekore ugacoka usitware tondu turarora atiriri yes ni ngurehera murimi fertilizer njega we very well balanced tarathukia tiri ni very specific tukiria urahanda tondu riu tumire haria twate fertilizer eno ni ya kuhanda indo ciothe ino ni ya top dress ya hapana twaheririe hau aiko ni bebe rafatara ki niyo na fertilizer ya bebe na aiko ni kahua karenda ki niyo na fertilizer ya kahua and so forth riu wakora yes the product is very nice no agikorwo ndirahota gukunyitira kana gugu support at the end of it bebe kana boco kana miciri no ahanda ukwendia kuri that becomes a problem kana yes we na wedi wa kugura these technologies na very improved product no muhuko kidogo ni rare can I bring another partner on board and support that process in a very fair manner? It makes sense for the farmer. So coming together mugakora twanyitanira partners aingime au mundu ena handu arathaka hena handu ara support murimi okora at the end of the day murimi ena support from beginning ginya all the way riu murimi akianjiriria ri ni aramenya muico wa thabari ni haria na niyo ngona riu kogo ena confidence ya kwanjiriria process hiyo na hiyo ndio kana ona kindu kingi tugukemurika hini kindu gitwo value addition tondu tariu hiu wakigatha nyanya nyingi ri cia guthie thoko itigathuki hi ona iyo ni iri imwe kwenda hi tukimirore ni tutigirire atiriri ni okiki murimi arimire ni kia maximize wo fullest kabisa no na besha ciake yes gwĩciria area ĩyo nĩrenda kũ-involve private sector nigetha andu magathondeka processing plants oko hena area ithondekaga nyanya tuwe kundu ta Kirinyaga wakorwo hena functional plant iku ya kuongerera value nigetha murimi makendia tomato paste makendia tomato sauce na ni kuongerera value ya nyanya iyo niguo na hii tukendi horo wa urimi kaingire tuona kweli maita of course kwenda irio ta short term indo ta no digite bebe short term ni kugetha wakaida karaihu ni turona urimi ungi wa kahinda karaya makondofia indo ciguikaikara ingigakuhe maumithio tugire ni long term investment ona makadamia na taru ona teri waguo naguo ofacirwo o ndumwe kana na hino waguo ni gutukania indo icio cieri uria twikaga ri ni gu focus on a long term approach okay uria ngwirire uria ndireka umuthi ri ni affect 2030 that is very on hari bebe kana miti ya avocado ri that is the approach twambe tuthore tiri witu foundation no ta nyumba foundation yaku itaina hinya ri we know what happens
So if your foundation is right, everything else igakorwo no huthu ndirarituhia wira waku muno, but if the foundation is wrong, wira waku no gwika indo twitaga corrective measures, kaundu gakonekana ugathi wa correct, ugetera kaundu kangi gakike ugathi wa correct, but with the right foundation wakora arathi wega. And introduction of the mimea ta avocado, that is a very good thing to the farmers. Avocado, the avocado, no wa diversify na no avocado diuna ona tutihandaga ona ku kahanda ku bebe no irakura. No, need diversification ya mugunda with an extra source of income ile utarari nayo. Na avocado no, it's a big market. Die matunda riu kwina avocado oil, yani the market ya avocado as long as quality hore andu mariroka gwaku rocine tene. Yes. So it's a very good thing. Also ni irateithia na in terms of twina 3 targets turenda kuhanda miti. That is part of trees. Ni a tree crop no miti bado wahanda. Na matunda generally ona mahembe. Na iguciria by the way nugu tucenjetie aciaritu ni monete gabete rorikana nginya ku ni twahanda ka passion fruit gagathio gagatamba ku fence ni korugiri kugo gwiciria hihi as much as tradition yari ho hi no ku incorporate maundu manini maria hi macenjetie nigetha tugetigira tiri witu ni healthy kana atia thini wa urimi ringi ni urona hena new value additions, hena indo ta makorofia, hena indo ta macadamia and fruit trees in particular. Ku arimi okorwo wina handu no hande muti uria ukuhe magetha na gakuhe mbeca in the long term. So this is one of the practices turenda arimi meke nigetha mahimbirie nigetha ona tuonge the rainfall that they will receive. Nigetha ona yongereria na mbura. Yes. Niguo. Na nirona hi ona Kenya nitukinyukitie makinya as much as turi gucia. Pero nirona uri bururi ni kwina uri mita indo ta itugita hi exotic, indo ta grapes, indo ta apples ona arimi acio nao mari okuna hi ni makinyukitie nao makinya manene muno. Ucio niguo tureta modern farming riu. Okay. Hau tene twa ni bebe na mboco mostly we ni bebe na mboco avocado ya mera gagite avocado ri probably wa ukorire hau yeah now riu ni tura diversify ugakora mundu hau ena to strawberry ena to lettuce to cabbage na nyeni. So diversifying because diversifying ni urekora thoko wathie thoko ri mutina twara inyuo the bebe kindu kimwe uyu ni arehe bebe mboco cabbage to lettuce hau to strawberry akora ri mutirathie kuhihinya na hau kurira inyuo the customer ori omwe. So it's a very good, it's a part of the modern farming. Okay. Matundu matungite hi na maria hituna kaingi ni gwitia turetia na nja na ngona baro kurio na thoko muno ya indo icio. Na makuno no ni mameragio riu hera mahana hocio makuno ni wa stress because direga kwenda makuno mamerete naturally na niguo makuno mena baby makuno ni mari riu hera marari makuno specifically. Yes and ni ukuona area ici ta urban no haria wina space kanini no hande ikuno no hande makuno this is total high value karia gakura ko mutito ine natural riu ni high value crop. Very expensive. I know. Ukire dynasty ukire makuno na no tena to matiga au tukamerorera ya gumahura mateke ko. So okay. So it's changing. Na lifestyle itu no iragithie gicenjagia. Riu ri family kawaida togima o muthenya riu kena ka diversity mu kuria tukamucere riu turenda tuongerere tukapa kuugo. Yes. So iyo lifestyle ogu iracenjia ri especially mataoni-ini ri ni opportunity ya murimi. Basically murimi ugitikira kuhimbiria githomo ahimbirie digital na hiika etikire kurwa tiri wake he maundu maingi muno angika na agena na mbeca muhuko ku ona urimi ni wabatara kwadadura meciria nima murimi abatie ku expand meciria make ahimbirie maundu tofauti thini wa ngirigasha nigetha ahote kuona umithio toria my colleague Godfrey auga hena
urban farming, no urime makuno, no urime high value crops. Hena indo nyingĩ mũrĩmi angĩhota gwĩka nĩgetha one umithio. No hande mĩtĩ, koguo mũrĩmi wa mbere etĩkĩre gũthoma, athiĩ gĩthomo, no athome nginya na smartphone nĩgetha mathomo macio nĩ megũ translate to money in the long run. Nĩ kuona mbeca harĩa mũico. No nĩ nabatara wetereri kondo. Tũgĩũka kũthũthĩ tũtigatanya atĩ rũciũ nĩguo tũkanjia gwĩka atĩ. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Karenda mũndũ ebange wega. Ũrorete haraihu kũrora December. Turore 2030 at least. Na tũngĩkorwo hihi nĩ tũgũkorwo twachivĩte hiyo na kĩndũ gĩtwĩra food security, nĩ tũgũkorwo hihi tũhinyĩtie kana ũndũ ũcio twachivĩte. Na nĩ ũkona thirikari ĩna a lot of effort kwa food security. One of the things nĩ mũrĩmi akorwo na inputs njega, atĩ mbegũ ĩrĩa ũrahanda, fertilizer ũrahũthĩra, ndawa ũrahũthĩra nĩ quality of the very best quality. That is one. Number two, ni uramenyera tĩri, so ni urakora riu it's no longer only private companies kana maratindĩka ũhoro ũyũ wa ũnoru wa tĩri, nginya riu government nĩ ingĩrĩire hau. Let's make sure farmers men are the best condition, maragia the best inputs, na gwĩciria mwaka ũyũ projection, we have a very good projection, at least for mbembe. We have a very good projection. Ni wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte ku make sure fertilizer, arĩmi nĩ mona fertilizer, mbembe nĩ njega, mbegũ nĩ njega, ndawa nĩ maragĩa. So all those efforts nĩ pole pole, ikinya gwa ikinya. Ti atĩ nĩ handũ tũkũrũga tũkĩre, nĩ ikinya gwa ikinya. Ũguo uga nĩ a journey, nĩ gathabarĩ. Yes, but we will get there with the right practices. Arĩmi macenje ũrĩmi wa tene ũrĩa tũkinyĩtie harĩa tũrĩ, because it's not a one time thing. Ti atĩ nĩ kaũndũ ka happen like a switch. Nĩ gathabarĩ, tĩri ũgĩthira hinya rĩ, nĩ gathabarĩ. Koguo gũcokia hinya rĩ, no gathabarĩ. Kũreverse no gathabarĩ. So it will take time. No, most importantly, no nginya twanjĩrĩrie. No nginya tuwe ikinya rĩa mbere. Yes, for us to get there no nginya tuwe ikinya rĩa mbere. Yes. Na hiyo nakakiona ta rĩu otoria industry ingĩ cibataraga investors, tiga partners mũkĩrĩ nao. Hiyo na mũndũ ũrenda gũkorwo akĩigithia mbeca ciake rĩ, sector ya ũrĩmi nĩ kũndũ hihi ũngĩra mũndũ aigithie mbeca ciake as an investor. Yes, sector ya ũrĩmi nĩ kĩndũ twĩtaga very lucrative, especially for financiers. Koguo mahe arĩmi roni, na roni ici cikorwo ci affordable. That is another thing. Tũkũmahe mbeca no mũhaka cikorwo ci affordable. Nĩgetha mũrĩmi one some capital aigĩrĩre tĩri-inĩ, na nĩgetha hau mbere one kĩndũ. Koguo with this capital mũrĩmi nĩ ekũgũra correct inputs, na ena gĩthomo, tuga mũrĩmi ũyũ akorwo informed. Koguo akĩigĩrĩra tĩri-inĩ nĩ amenya mbeca ici ndĩrenda kũhanda kĩndũ kĩna, the target nĩ ngethe ngũnia cigana, nyendie njokerie this financial lender, afundigwo na mbeca cigana ũguo. Yes. Thank you muno, mahinda maitũ mathiana mũno, nĩ watu tũngĩaria no nyende gũtũhingĩra na gĩtũrĩkanio wa gĩthomo kĩu nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie. Thank you muno nĩ ũndũ wa gũtũnyita gũkũ Kameme. Ithuĩ tayara no mũtuone thĩinĩ wa toll free number ĩrĩa nĩ 0800 720 512. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa toll free number ĩyo, nĩ ũkũhũra hatirĩ marĩhi, na nĩ ũkũheo expert advice kuma kwĩ agronomist wĩyara. Thengio mũno mũthikĩrĩria. Na niĩ ngũmera tũcemanie mũthenya wa Friday na Saturday harĩa mũtithi Agitech. Ũkai tũnyitanĩre hamwe, mũrehe experiences cianyu, tumuonie the new technologies we have and our partners that we have, to exchanges ya ideas. Na tũrĩa Jesse auga kũrĩ yara no mũtũnyite for free, hatirĩ marĩhi. Oya namba ya thimũ yaku 0800 720 517. Hau nĩ gũtũnyita for free anytime. Yes. Nĩ ngatho mũno na kĩrathimo tũgũkora rĩmini. Tunakuja. Thank you, welcome. Karibu. Mũreri wa Kameme TV icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi na mĩeke ĩrĩa ĩho na maũndũ marĩa ũngĩka wĩta mũrĩmi magũtigĩrĩra atĩ magetha maku nĩ mongerereka. No tuguo twakĩrwo nĩ gathabarĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkanĩria na andũ matiganĩte, na wambe nĩ gũgĩetha information. Koguo no ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na arĩmi acio magĩkorwo kũrĩa mwena wa mũtithi no
gukorwo gikika undu mwega muno makiria na hau njitikiria tutigirithie kana tutirithie tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi na ngagucokeria ngatho ni kunyitanira na ithwe ona timu itu yothe ri tutaithagiria gutigirira ati twamemerekia na njira nginyaniru utongetio ni director itu Jackson na producer JN Mushai. Asante sana na Zack na muruna wakwa Maina Kihumo ni ngatho cia mwanya muno makiria ona andu kamera andu wa digital inyuothe ni ngatho cia mwanya muno makiria. Njitagwo Nonsizi mware wa Ngethe kautigana thayo wa Ngai utamenye kore utari urore magukumia mwathani arathime wira wa moko maku turokanire muthenya wa rucio Ngai enda na ukigie na thayo no kiena muthenya mwega no tinde wega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Riri kuratha fururi wothe wa mugikuyu ugashangarara. Nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Uri mathiro riaku tutikumaga ikuhi muturire waku na kio giaku tukaiyukia twakijukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatetio na ikagia shama ni ngwataniro itu. Riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukaruruga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na tabarĩra iria itwegie o tathira ikinya tutiumanagwo. Kameme TV muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia